Fururi Rigathi Gachagua nereire ya Kenya ati uriukia wa utoga wa fururi ni uriketie kuiyukia mwerekera uria wagireire na kiaria hede ya kunyitania na etikia kanithaini wa PCA mwena wa Karatina county ni ya Nyeri Gachagua oho akiuria mwingi kwaga kumakio ni kiria augite ni inegene ria mwena wa mung'ethaniro. And now let us pray. Eneide igogona kanithaini wa PCA Karatina county ni ya Nyeri kuria munini wa mutongoria wa fururi Rigathi Gachagua akinyitanira na etikia kuringana munini wa mutongoria wa fururi awitie ati uriukia wa utongoria wa fururi ni urikitie kuyukia mwerekera uria wagireire rimwire atiriri usijali kelele iko. When President Mwai Kibaki became president in 2003, he found a worse situation than we found. Ndio turakorije gutari kindu Kibaki ona akigutire kindu akorire. That told what Omar in a very high expectation. People had huge expectation. My headline bwana angalia ya 204 205 walikuwa wanapigia Kibaki kelele wakimwambia yeye ni bure. Wakamsema wewe umeongea ameleta VAT Kibaki ndiye alileta VAT alikuwa anachukua kodi. Akapigiwa kelele 204 205 206 mambo ikaanza kubadilika watu wakanyamaza. Ikifika 207 watu wakaamua Kibaki arudi. By the time Kibaki alimaliza miaka yake 10, President Mwai Kibaki was a hero of this country. Tuturaga turidika na Mwai wake wake no irore arutire. The same thing is happening today. Mi nataka kuambia nyinyi watu wa nyumbani. Hakuna shida. Mwedi udakata yakakata. Tulipata shida kubwa. Kulingana na Gachagua augite mwena wa mung'ethaniro niguo uronania ta thirikari iri njurua akiuga makinya maria thirikari ya President Ruto itacukitie na ta macio matacukirie ni thirikari ya mutongoria wa fururi wa gatatu Mwai wa Kibaki niguo kwarahura utongoria wa fururi hamwe na guthondeka mieke ya mawira. Mutu tukeigira wari 240 shillings. Mutu riu ndiragurire mitu hwai guku Karatina. Ndiragurira andu maroka kunyo na omuthi atimia aria akuru atimia ndigwa ciana cia ngoriai andu aria mena mawathe ndiragura mutu mwingi muno 135 shillings kwoguo andu marauga cost of living no mutu tukaigira wari 240 tuguithitie na 105 shillings, you know, and that is the truth and numbers don't lie. Tukiigira atimi yare akuru 70 years and above mani naga mieri 10 matare maheo besa ciao girigire all then tura maheire besa ciao ya iratigarite na turathondeka mubango maheagwo besa ciao mbere ya mweri 30 o mweri itagucererwo eshigi bara ya kurwa na Joyce Fago hamwe na dawa shakurefia akiuga bara ino nirikiti gutara na gicunjĩ kĩa 70 hari igana akiuga gicunjĩ kĩa 30 hari igana kĩrĩa gĩtigarĩrĩrwo nĩ gĩkũrĩkĩrĩra akiuga na gĩkeno kuona mbeũ njĩthĩ arĩ hau kabere morĩire ũkombo-inĩ wa dawa shakurefia kana Joyce Fago nĩ marĩkĩtie gũcokereria mĩtũrĩre yao yaririe Joyce ha dawa shakurefia so far so good. Nenyu manane ne athirikari yothe kiroko ne ngumetite. We are successful 70%. Hare anake. Hare anake 10 mwaja nega. Drati dire ira ngethiro kana ngari. Ndeguete owo karuka mare anake. Tena diraruka maga makya na kuguithia. Ramu na Johi ura maranunga. But I'm so happy. Ndirakora anake itu ni atheru maroria mawira. Tiareu, I am so happy. Hamuna atongoria angĩ makũmumagaretie nĩ mũtumia wake Pastor Dorcas Rigathi, Senator wa Nyeri wa Homi wa Matinga, mũmbunge wa Mathira Eric wa Mũmbi, mwandĩki mũkũrũ rũhonge rwa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Alex Wachira, barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa India Peter Munyire, mwĩkĩrĩgĩti wa rũhonge rwa Karo Peter Werũ, abunge gatagatĩ ka MCAs matiganĩte. Atongoria makũmumagaretie makĩrenda gũthiĩ na mbere na kũmũnyita mbaru. Thocio Rigathi akĩgĩa na mweke wa gũtugana na iheo itiganĩte cia irio kũrĩ aikari a mwena ũyũ wa Mathira. Handũ-inĩ ha GTN TV mũtambũrũko wa thaa ithatũ njĩtagwo Gĩtonga wa Ndwĩrĩ.